Ikereka rĩa mbere rĩa mũbango wa thirikari wa kũhe mbeca bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu rĩambĩrĩirie ũmũthĩ. Bamĩrĩ 360,696 igĩtanywo kũgunĩka. Kũringana na Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Margaret Kobia, Ministry ya kĩgĩna ĩrutĩte mũigana wa ciringi bilioni 1 milioni 82 na ngiri 88 o bamĩrĩ ĩkĩamũkĩra ciringi 3,000 o mweri. Cash transfers have proved as the most effective way to reach vulnerable persons in times of emergency. The benefits include receiving the assistance in real time, value for money, and the beneficiary has a choice of what they want to purchase. It also safeguards the dignity of the beneficiary and also stimulates economic growth in the local context. Makiria ya Akenya milioni 2.5 thĩinĩ wa kaunti 23 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Thirikari ikiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyĩria bamĩrĩ icio ũteithio kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. In the month of October and November, the government has distributed about 90,000 bags of rice and 49,000 bags of beans and purchased around 8,000 hens of cattle for farmers for the ongoing commercial livestock offtake. Wandĩkithia wa bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩkĩruta mũkana kũrĩ maabitha arĩa marandĩkithia bamĩrĩ ici makĩũrio kwandĩkithia arĩa tu marabatara ũteithio ũyũ. So it has taken 4 organizations including the communities themselves to say in this location the poorest person is XYZ in terms of their crops or because of drought they dried, their livestock have died. And we want to warn those who will be out to support this particular project that you will not only meet the wrath of Professor Kopia and her team, but will also meet the wrath of those of us who represent those communities. Hamwe na uheani wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra ingĩ ta kwenja marima ma maĩ icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ riũa, oro ũndũ ũmwe na kũgũra na gũthĩnja mahiũ marĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.